Thĩinĩ na nja wa Yunivasĩtĩ ya Machakos gũtiraikarĩka kuma mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa arutwo manyitanire na gũthiĩ mũrũrũngano-inĩ gũtetia gĩkuũ kĩa mũrutwo Brilliant Anusu ũrĩa watharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ na agĩthecangwo na kahiũ na thutha ũcio gũkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩheo ũrigiti. Mũrutwo ũrĩa warathirwo mũthenya wa Jumatatũ onake nĩ akuĩte na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũrĩa maabitha a borithi makĩrĩrio hinya nĩ arutwo maiyũrĩtwo nĩ marakara ma kũũrwo nĩ aruna ao erĩ. Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenye wanafaa tusaidie ndio hao ndio wanatuua. This is not fair. And it is very disappointing to the parents how they raised the child and now the child have gone. We are very sorry for the family and also we want to apologize. But we must suspend peace until justice is proven. Mũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno Professor Rusei Rũngũ nĩ anĩrĩire kũhingwo kwa yunivasĩtĩ akiuga itua rĩrĩ rĩiguithanĩirio nĩ kanjũ ya kũramata yunivasĩtĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa arutwo na aruti a wĩra. Arutwo morĩtio kũinũka o rĩo na nĩ mekwĩrwo rĩrĩa magacokereria mathomo. Arutwo morotete rũhonge rwa borithi na ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno nĩ kunĩra ũhagũku wa ũgitĩri maitho. Sisi kama macomrades tuko na uchungu. Watu kama Vice Chancellor wanafaa kuchukua hatua na the government itself. Ndio tutatue hizi. Sisi ni watoto wa Vice Chancellor. Eh. Tumekuja kutolewa kafara na shule juu sisi shule haituangalii maslahi yetu. Juu sisi hapa tukisimama kidogo, tukitoa demo washakuja, na wakikuja ni vipigo tu. Sasa unaona. Arutwo merũmĩte kĩni nĩ megũcokereria mĩrũrũngano wona yunivasĩtĩ yahingũrwo nĩguo kũhinyĩrĩria ũgitĩri wao ũgacĩrithio. Morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki gwĩkinyia yunivasĩtĩ-inĩ ĩyo nĩguo kwĩyonera mathĩna marĩa arutwo maragerera moko-inĩ ma ekinaĩ. Tunauliwa kila siku. Mapolisi wanakuja kudisperse huku, badala ya kudisperse demonstration wanatumia like bullets. Hiyo ni nini sasa? Bana, hiyo ni mbaya. Hiyo nayo ni mbaya, tumekataa. Tunataka security hapa. President Ruto akuja hapa anisikie mimi, yeah? Maabitha atatũ a borithi nĩ maikĩtio ngono, erĩ magĩkwĩrwo kũnyitanĩra na ekinaĩ kwahithia arutwo thutha wa kũnyitĩkana na thimũ ĩraiyĩtwo kuma kũrĩ mũrutwo. Obitha wa borithi ũrĩa ũrarathũkirie rithathi ĩrĩa ĩraguraririe mũrutwo ũrĩa ũkuĩte onake nĩ aikĩtio ngono, rĩrĩa abitha ũmwe aratangĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Machakos thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ arutwo hĩndĩ ya mũrũrũngano. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.